In the book of John chapter number 16, the gospel. You have John 16. I'll read just a few verses there. John chapter number 16. I'm reading from verse number 12. Down to verse number 15. Just a few verses. Okay. And this is what the Bible says. I have many more things to say to you, but you cannot bear them now. But when He, the Spirit of truth, comes, He will guide you into all the truth, for He will not speak of His own initiative, but whatever He hears, He will speak, and He will disclose to you what is to come. 14. He will glorify me, for He will take of mine and will disclose it to you. 15. All things that the Father has are mine. Therefore, I say that He takes of mine and will disclose it to you. Praise the Lord. Now, this is Jesus Christ. He is preparing His disciples of His departure. How He was to leave them, and how things were to be after His departure. So, prior to that, we have read Jesus has told his disciples that it is for your advantage. I go. Because once I go, I will send the helper to come and be with you, and even in you. And this is the Holy Spirit. Therefore, Jesus continues to tell them how this Holy Spirit will work in them. And now where we have read, Jesus says very clearly that when He comes, the Spirit of truth, He will guide you to all truth. And He will reveal to you the things that are of mine. He will not be speaking of His own. In other words, whatever He will teach you, will be in line with the words that I have already taught you. And that is why this word of God is the standard. It is the gauge to measure or to test what is being spoken by men, whether it comes from the Holy Spirit. Because anybody, be it an angel or a human being, who will ever say anything or prophesy anything or teach anything that is contrary to what Jesus taught, then that spirit will not the Holy Spirit. I'm saying it once again. Anybody who shall ever say or proclaim anything, be it an angel
or a human being, kana mundu wa which is against what is written here, akagondo utale mandiko-ini, then ucio that person will not be speaking by the power of the Holy Spirit. mundu ucio ndagakorwo akiaria na hinya wa roho mutheru, Because Jesus put it very clear. tondu Jesu augite wega biu. The Holy Spirit can never say anything that is contrary to the teachings of Jesus. Roho mutheru ndangĩaria ũndũ ũrĩ kinyume na ũrĩa Jesu abundithĩtie. And that is why Jesus says, Na ũguo kĩu nĩkĩo gĩtũmi Jesu augĩte, when they speak, rĩrĩa makwaria, when they prophesy, rĩrĩa magũkũratha, when they work miracles, rĩrĩa makũringa ciama, do not be afraid ndũkaguoyohio because of what they do or say, nĩ tondũ wa kĩrĩa magwĩka kana makuga, but watch them, no marore how they behave, ũrĩa mekaga, and whether they have the fruits of the Spirit in them. na akorwo mena matunda ma roho mutheru Because the Holy Spirit nĩ tondũ roho mutheru can never do or say anything against what Jesus says. gũtirĩ hĩndĩ ariaria ũndũ ũrĩ kinyume na ũrĩa Jesu augĩte. Praise the name of the Lord. Mwathani ũcio, And that is why kĩu nĩkĩo gĩtũmi when the Holy Spirit came upon the disciples rĩrĩa roho mutheru ũkire igũrũ wa arutwo during the day of Pentecost mũthenya wa Pentecost in Acts chapter number 2, thĩinĩ wa Acts 2, these people, andũ aya they began to speak in new tongues, manjirie kwaria na thiomi even as the Spirit of God gave them utterances to speak. nginya roho mutheru akĩmahe thiomi cia kuga. Now, and the people who had gathered in Jerusalem Na andũ arĩa macemanĩtie kũu Jerusalemu from many parts of Asia and actually many parts of the world, na kuma kũndũ ngũrani kwa thĩ, they listened to these people makĩthikĩrĩria andũ aya and they started asking among one another, na makĩanjia kũrania mũndũ na ũyũ ũngĩ, are all these people not Galileans? andũ aya othe kaĩ matarĩ a Galili? And how comes Na nĩ atĩa we are hearing them tũramaigua declaring makiuga great things of God maũndũ manene ma Ngai in our own languages? na rũthiomi rwitũ? In other words, Kwa njĩra ĩngĩ, when these disciples were filled with the Holy Spirit, rĩrĩa arutwo aya maihũririo na roho mutheru, they never started to speak things of their own. matianjirie kwaria maũndũ mao kĩũmbe. They never started to speak the things that could glorify themselves. Matianjirie kwaria maũndũ marĩa mangĩmatũgĩirie o ene. They started glorifying the Lord. No manjirie kwambararia Ngai. Why? Nĩkĩ? Because the Holy Spirit, Tondũ roho mutheru who was speaking in them, ũrĩa waragia thĩinĩ wao cannot glorify human beings. ndangĩtũgĩria mũndũ wa thĩ, He glorifies the Lord. no atũgagĩria Ngai. For Jesus Christ is the head of the church. Nĩ tondũ Jesũ Kristo nĩwe mũtwe wa kanitha. And therefore, Na koguo as it was during those days, o ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩyo, even today, ona ũmũthĩ that is how it is. noguo kũrĩ. The gift that the Lord gives upon the church Iheo iria Ngai aheanaga thĩinĩ wa kanitha, and the grace that the Lord releases upon the church, na ũtugi ũrĩa Ngai arekeragia thĩinĩ wa kanitha, it is not for the glorification of the ministers of the gospel. ndũkoragwo ũrĩ wa ũtugi wa andũ arĩa aruti a wĩra a gospel. No, Aca. men should not glorify themselves, Andũ othe matibatiĩ kwĩyambararia o ene. no matter the grace that you have. Gũtiramakania ũtugi ũrĩa wĩ naguo. Be it whether you are an apostle, Whether ũrĩ mũtũmwo, the prophet, anabii, the evangelist, andũ a evangelist, the pastor, ahunjia, the teacher, arimũ, or even your gift is amongst the gift recorded in in 1 Corinthians chapter number 12. kana nginya ũndũ ũrĩa kĩheo kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ kĩmwe kĩa marĩa marekondetwo thĩinĩ wa
Akorintho wa mbere Akorintho wa mbere 12. gifts of healing, Iheo cia kuhonania, gifts of wisdom, iheo cia uge, gifts of discernment, iheo cia gukurana, and all those gifts. na iheo icio ingi ciothe. No matter the gift that you have, Gutiramakania ni kiheo kiriku wina kio. that gift is not for your own glory, Kiheo kiu tikia utugi waku wewe. because it is the gift of the Holy Spirit, Nitondu ni kia utugi wa kiheo kia Roho Mutheru. and the Holy Spirit glorifies Jesus Christ. Na Roho Mutheru agutogeria Yesu Kristo. Now, there is something that Paul says Kuri undu Paulo augite in the book of Second Corinthians, thiini wa ibuku ria Akorintho wa keri, chapter number 4. murango wa 4 Can somebody read for us from number 5 to verse number 7? kuma muhari wa 7 wa 5 nginya wa 7. 2 Corinthians chapter number 4. You already just read the for us. Anybody from whatever language that you have, we will follow together. 2 Corinthians chapter number 4 verse 5 downwards. For it is not ourselves that we preach Jesus Christ our Lord, and ourselves as your servants for Jesus' sake. The God who said, out of darkness the light shall shine, is the same God who made his light shine in our hearts, to bring us the knowledge of God's glory shining in the face of Christ. 7. Yet we who have the spiritual treasure are like common clay pots, in order to show that the supreme power belongs to God, not to us. Hallelujah. Now, this is Paul. Huyo ni Paulo. Paul is teaching the Corinthian church. Paulo arafundithia kanitha wa Korintho, And that's what he tells them. nao niguo aramera That we, ati ithuĩ what we proclaim to you, kiria turamwira kuri inyuĩ it is not our own wisdom. ti ũũgĩ witũ. We proclaim the power of God, Tutangathaga hinya wa Ngai, the power of salvation. hinya wa ũhonokio. We proclaim to you the message of the cross Turamutangathĩra ũhoro wa mũtharaba and the power of resurrection. na hinya wa ũriũkio. And that's what he continues to say in verse number 7. Na ũũ nĩguo athiĩ na mbere kuuga mũhari wa 7. This treasure Ũndũ ũyũ mwega thĩinĩ witũ, it is hidden in us, kĩhithĩtwo thĩinĩ witũ, and we have it in earthen vessels. na twĩnaguo thĩinĩ wa indo cia thĩ cia riũmba. In other words, Kwa njĩra ĩngĩ, okay, there are some pots that are normally used okay, in early days matukũ ma mbere-inĩ in the Kikuyu community. thĩinĩ wa Gĩkũyũ, Women atumia used to make some pots, nĩmathondekaga nyũngũ, and these pots, na ici nyũngũ they were made out of clay. ciathondekagwo na tĩri. And even if you go to the word of God, Na ũgĩthiĩ thĩinĩ wa in Jeremiah chapter number 18, thĩinĩ wa Jeremiah 18, you find Jeremiah being sent by God to a potter's house. tuone Jeremiah atũmwo nĩ Ngai kũrĩ mũũmbi wa nyũngũ, And he found the potter na agakora mũũmbi working with the clay. akĩruta wĩra na tĩri ũcio. So this is the material that Paul is talking about. Ĩno nĩyo material Paulo arahũthĩra. This earthen vessel, Tĩri ũyũ okay, it is a pot that can crash it at any time. nĩ nyũngũ ĩngĩkua hĩndĩ yothe. In fact, sometimes Ona mahinda mangĩ, even before it hits on the ground, ona nginya mbere ya ĩringĩte thĩ, you find that it cracks by itself.
ni ukuona ayatukaga irie iki because it's just a weak vessel. ni tondu ni nyungu itari na hinya. Now, Paul compares ourselves with this other vessel. Paulo araturingithania na nyungu ino. And he says this. Na akauga even though this treasure is so great, ona ikorwo kindu giki kana nyungu ino ni kinene atia. Not nyungu utongo icio umugikina. Okay, kigina. Kugiki tuthini witu. Yeah, within witu. That treasure that is hidden in us, Kigina kiu githini witu. even though it is so great, Ona kigiko gikinene atia. it has been put in earthen vessels. Kikiretwo thini wa nyungu wa riumba. And this earthen vessel Na riumba riri should not glory at all. gitifati kwigocithia Because ni tondu the earthen vessel, riumba riri it is not a precious vessel. ti riumba ti kindu gia bata. Even if you go to the supermarket Ugithie supermarket and you find that na wone ati there is a plate na thani made out of clay, ithondeketwo na riumba. here it is. Hau Another one, ingi maybe it is maybe out of glass. ithondeketwo na ngirathi. Maybe another one, Ingi it is a golden one. ni ya gold. If you are told to classify those three vessels, Ungirwo uigananie icio ciothe. I want to believe this. Ndirenda gwitikia ati There is no way you take the other vessel, the clay vessel, utie hindi uri thani ya riumba and you give it the higher value than the others. na umehe value iguru kila ici. It will be the risk. Ni iguru ya thĩ. Because even to use that vessel Ona nginya kuhuthira in your house, thĩinĩ wa nyũmba I yaku. want to believe Ndiretikia ati it will be used by maybe planting flowers in your house, ikuhuthika na kuhanda mimera mĩciĩ-inĩ. but not in your kitchen. No ti riko-inĩ. Why? Nĩ tondũ wa kĩ? It is not a valuable vessel. Ti kĩndũ gĩa bata. And therefore, Na koguo when Paul compares our bodies with this earthen vessel, rĩrĩa Paulo araringithania mĩĩrĩ itũ na riumba rĩrĩ, he wants to paint a picture in our minds arenda gwĩkĩra mbica meciria-inĩ maitũ that we should not boast. atĩ tũtibatiĩ gwĩtĩĩa. Oh, I'm Apostle so and so. Ndĩ mũtũmwo fulani. Oh, I'm Bishop so and so. Ndĩ bishop fulani. This is nothing, Ũyũ nĩ ũndũ because nĩ tondũ the treasure that is in us, kĩndũ kĩrĩa kĩ thĩinĩ witũ it has nothing to do with us. ti ũhoro na ithuĩ. It is all about him, Nĩ ũhoro na Ngai. not for our own honor and glory. Ti ũhoro wa ũtugi witũ. It is not for our own honor or glory, Ti ũhoro wa ũtugi witũ kana gũtĩĩka gwitũ. but for his glory. No, nĩ ũtugi wa Ngai. Praise the name of the Lord. Amen. I want to say this, brothers and sisters. Ndĩrenda kuuga ũũ, brother na sister. The Holy Spirit of God Roho mũtheru wa Ngai will never give a gift unto men gũtirĩ hĩndĩ arehe kĩheo kũrĩ andũ for them to glorify themselves. nĩ ũndũ wa o metũgĩrie ene. It never works that way. Gũtirĩ hĩndĩ ũndũ ũcio ũrutaga wĩra. His is to glorify the Lord. Ũhoro wake nĩ gũtũgĩria Ngai. And anytime Na ihinda o rĩothe a human being mũndũ receives the grace of God amũkagĩra ũtugi wa Ngai or has been anointed by God kana nĩ ahetwo maguta nĩ Ngai and then turns, na agathiĩ na agatigana, he turns from glorifying the Lord akauma harĩ gũtũgĩria Ngai and starts glorifying himself na akanjia gwĩtũgĩria we mwene or serving his own interest, kana akehe maũndũ make we mwene, then he ends up in destruction. mũico-inĩ athiaga kwanangĩka. In the book of Judges, Thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges we have somebody by the name Samson. tuna mũndũ wĩtagwo Samson Samson was anointed. arĩ mũndũ mũitĩrĩrie maguta.
right from the even before he was born, ona mbele ya nginya aciarĩtwo the angel had appeared to his mother. Mũraika nĩ okĩte harĩ nyina. This woman was buried. Mũtumia ũyũ arĩ the wife of Manoah. Mũtumia wa Manoah. Now, the angel told this lady, na mũraika akĩra mũtumia ũyũ atĩ you will conceive. Nĩũkũgĩa and the child that will be born out of you na mwana ũrĩa ũkũgĩa will be a Nazarene. Agũkorwo arĩ will be an anointed man. Agũkorwo arĩ mũndũ mũitĩrĩrie maguta. In other words, he will have a divine assignment. Agũkorwo arĩ na wĩra wa kĩngai wa Ngai. An assignment the Lord will give him to accomplish for the glory of the Lord. Wĩra ũrĩa Ngai akũmũhe nĩgetha arĩkie wĩra wake. The power that he will be having hinya ũrĩa agũkorwo arĩ naguo will be so great, ũgũkorwo arĩ mũnene, and that is how it came to be. Na ũũ nĩguo gwacokire gũkorwo. And so the wife of Manoah mũtumia wa Manoah was given some instructions. Nĩahetwo maũndũ fulani. During your time of pregnancy, ihinda rĩrĩa ũgũkorwo ũrĩ mũritũ, you have to avoid this. Nĩũgũbatara ũtigane na ũndũ ũyũ. And this is how you are supposed to live. Na ũgũbatara ũikare ũũ. After the child will be born, thutha wa mwana gũciarwo, he will have to avoid this. Nĩũgũtigana na maya. He will have. Nĩabatie atigane na maũndũ maya. And you have to follow this way. Na ikare mũtũrĩre ũyũ. So the lifestyle of Samson had been designed by God. Koguo mũtũrĩre wa Samson nĩwatangathĩtwo nĩ Ngai. Because nĩ tondũ he was to be anointed. Arĩ aitĩrĩrio maguta. To serve the purpose of God. Nĩgetha atũgerie Ngai. But look at this. No rora. Having been anointed, at a certain time along his life, he forgot that the anointing he had received was not to serve his personal interests. But it was to help him to serve the purpose of God. To bring deliverance upon the people of God. So when he forgot that, he started using the strength that he had to do his own will. I don't have enough time to explain everything in details. But we know how he ended. One thing is that he was, his eyes were removed. He was taken captive by the Philistines. And he died together with the enemies of God. How that is how destructive how that is how destructive it can be if you are anointed and you fail to serve the purposes of God with the anointing and try to glorify yourself. Kuhũthĩra hinya waku kuhingia maũndũ maku ũngĩaga kusavu Ngai wendi wa Ngai. Praise the name of the Lord. Now, in the book of Acts of the Apostles, chapter number 14, verse number 8 down to verse number 18. There is a scenario that is recorded there. When Paul and Barnabas were on their missionary journey, they went to a city called Lystra. In that city, they began to preach the gospel.
makejeria kuhujia. Paul shared the message of the cross with the people of this city. Paulo akiheana uhoro uyu mwega kuria andu aya a tauni ino. And when he was speaking, Na riria aragia amongst the listeners, thiini wa gatagati wa athikiriria, there was one man who had been crippled from birth. hari na mundu umwe warikio je kuma guciarwo. And Paul, looking at this person, Na Paulo akirona mundu uyu he realized akimenya that this man had failed to be healed. ati mundu uyu ari na witikio wa kuhonio. Paul, looking at him, told him, Paulo akimurora akimwira ati rise up. ukira. The man rose up. Na mundu ucio ugiukira He started leaping, jumping, and praising God. akenjeria kurugaruga na kugoca Ngai. The men of the city, Andu acio a tauni iyo when they saw what had happened, riria monire kiria gikika they shouted makianirira loudly and said, na makiuga, "Oh, oh, the gods had come to visit us. Ngai niciukire gutucerera ithuĩ. This cannot be men. Aya matigikorwo mari andu. No, Aca we've been with this man for all these years. tukoretwo twina mundu uyu miaka iyo yothe. We are men. Turi andu ithuĩ. We never healed him. Tutire twamuhonia. So it cannot be these are men. Gutingĩhotekeka aya nĩ andu. These are gods." Aya nĩ ici nĩ Ngai. Immediately, O hĩndĩ o ĩyo the leader of a synagogue, mũtongoria wa sinagogi, the synagogue of the idols that they were worshipping in that city, mũtongoria wa sinagogi iria andu acio wa Ngai iria andu acio marongoragia mobilized these people immediately, makiungania andu aya na ihenya, and they went and prepared na magĩthiĩ na makĩharĩria sacrifices magongona so that they can come and offer na nigetha moke maheane to worship these gods, nigetha mambararie Ngai ici, to worship these two men. nigetha mambararie andu aya erĩ. In their minds, these are not men, Thĩinĩ wa meciria mao aya ti andu, these are gods aya ici nĩ Ngai in bodily form. thĩinĩ wa marĩ andu-inĩ, And therefore we need to worship these gods. na koguo nĩ tũbatiĩ kwambararia andu aya. Now, note this. Ũmenye ũũ, The Holy Spirit Roho Mũtheru working in the lives of Paul and Barnabas akĩruta wĩra thĩinĩ wa Paulo na Barnaba by the power of the word of God kũhĩtũkĩra hinya wa Roho Mũtheru, has healed the crippled man. akĩhonia mũndũ ũrĩa kĩonje. The audience Andũ arĩa mathikagĩrĩria have interpreted nĩ mataũkirwo that now these are not men, atĩ aya ti andũ, we ought to worship them now. nĩ tũbatiĩ tũmahoe rĩu. These are now deities. Aya nĩ Ngai, nĩ Ngai. These are gods. Aya nĩ Ngai. So here, Koguo haha when Paul and Barnabas realized rĩrĩa Paulo na Barnabas mamenyire what these people have done, andũ aya kĩrĩa meka, the Bible is very clear. Bible ĩratwĩra wega, They tore their garments. makĩruta nguo ciao, Wakarangua nguo zao. magĩtarũra nguo ciao, In other words, they humbled. na njĩra ĩngĩ It makĩnyihia, was a sign of humility. yarĩ njĩra ya kũnyihia, And they pleaded with these men. na makĩaria na andũ aya, No. aca Don't dare to do that. mũtikagerie gwĩka ũguo, We are mere human beings like you. tũrĩ andũ o ta inyuĩ, We are not gods. tũtirĩ Ngai ithuĩ, No. aca We are just servants. tũrĩ aruti wĩra, We are just vessels. tũrĩ o indo cia wĩra. It is not we Ti ithuĩ who have healed this man. arĩa twahonia mũndũ It ũyũ, is Jesus Christ nĩ Jesũ Kristo who has healed this man. wahonia mũndũ ũyũ, The very God o Ngai ũrĩa who eternally exists. ũrĩa tũraga mĩndĩ na mĩndĩ. This is the God Ũyũ nĩwe Ngai who allowed etĩkĩririe the people of the nations andũ a thĩ
to walk and worship in their own ways. Mathi na thĩinĩ wa njĩra ciao cia mĩtũrĩre. But because he is faithful, No nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. he made sure agĩtigĩrĩra he has a testimony in the midst that he lives. ena ũira wa andũ thĩinĩ wa andũ acio. Nĩ atũũraga. And this is the testimony. No ũyũ nĩguo ũira. He always gives them rains in their seasons, Nĩ amaheaga mbura thĩinĩ wa mahinda mao. and he gives harvest. Na akamahe magetha. So the gods of the nations, Koguo ngai cia thĩ cia ndũrĩrĩ, the gods of Megumugumo, ngai cia mĩgumo, the gods of Mount Kenya, ngai cia Mount Kenya, the gods of the lakes, ngai cia iria, they have no rains to give. matirĩ na mbura ya kũmahe. No. Aca. Even when the ancestors of our community, Nginya hĩndĩ ĩrĩa maguka maitũ ma itũũra ritũ, when they used to go and offer sacrifices on the trees, rĩrĩa mathiaga kũruta magongona thĩinĩ wa mĩtĩ ĩyo, they could slaughter goats and do some other rituals. nĩ mangĩathĩnjire mbũri na maũndũ mangĩ. And when they go home, Na rĩrĩa mathire mũciĩ, rains could come down. mbura nĩngĩaurire. It is not the gods of the mountains that were giving them rains. Ti ngai cia mĩtĩ-inĩ kana cia irĩma-inĩ cia maheaga No, no. Aca. They never had their own heavens. Matiarĩ na igũrũ rĩao. These gods never had their own rains. Matiarĩ na mbura ciao. But God, because he is so much faithful, No tondũ ngai nĩ mũndũ ngai nĩ mwĩhokeku mũno. and he loves man, Na nĩendete mũndũ. he knows this one thing. Nĩoĩ kĩndũ kĩmwe. The gods of the mountain Ngai cia irĩma-inĩ didn't create people. citiombire andũ. Even the people who worships those gods, Ona nginya andũ arĩa mahoyaga ngai icio. they were not created in the image of those gods. Matiombirwo na mũhiano wa ngai icio. They were created in the image of the Most High God. No mombirwo na mũhianĩre wa Ngai. And that is why Na kĩu nĩkĩo gĩtũmi. he continued to give them rains and harvest when they need. Athiĩte na mbere na kũmahe mbura. When Paul continued to say this, Paulo athiĩ na mbere na kuga. what was he doing? Aikaga atĩa? He is now Rĩu kĩrĩa areka trying arageria to lift up the Lord kuambararia Ngai in the minds of these people, thĩinĩ wa meciria ma andũ aya. so that they can understand nĩgetha mamenye kana mataũkwo. it is not out of our own power Ti kũhĩtũkĩra hinya witũ we have healed this man. atĩ nĩtwahonia mũndũ ũyũ. No. Aca. The Holy Spirit of God who is in us Roho Mũtheru ũrĩa thĩinĩ witũ cannot do anything ndangĩka ũndũ to glorify us. gũtũtũgĩria ithuĩ. But whatever he does, No kĩrĩa gĩothe ekaga even though it is done through us, ona kĩngĩkorwo gĩkagwo kũhĩtũkĩra ithuĩ it is to glorify the Lord. gĩkagwo nĩ ũndũ wa Praise the name of the Lord. mũthenya ũcio. My brothers and my sisters, Ariĩ na arĩ ithe witũ. think about today. Wĩcirie ũhoro wa ũmũthĩ. The men of God we have today. Andũ a Ngai ũrĩa twĩna ũmũthĩ. If they were the ones in the book of Acts number 14, Angĩkorwo nĩo marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo. surely, if men are claimed to be worshipped, Angĩkorwo andũ nĩ marenda kũhoywo rĩ. if men are claimed to be magnified, Angĩkorwo andũ nĩ marenda kwambarario rĩ. having done no miracle, Makoretwo matekĩte ũndũ ona ũmwe. there's nothing that can be pointed and said, Gũtirĩ ũndũ ũngĩorotwo na wĩrwo. this person Mũndũ ũyũ caused this to happen. nĩwe wekire ũndũ ũyũ. But just because No nĩ tondũ tu they have gone to the Attorney General's office atĩ nĩ mathiĩte kũrĩ Attorney General and they have registered an organization in the name of the church, na makaregister kanitha fulani. and they have a certificate of registration. Na mena certificate ya kũregister. They claim
nĩ marenda in this organization, thĩinĩ wa in this church, thĩinĩ wa kanitha ũyũ it is either you bow down nĩ either ũturie maru or you move out. kana ume nja. I'm the one who says here, Nĩ niĩ njugaga haha gũkũ this belongs to me. ĩno kanitha nĩ yakwa. There's nothing this man has done. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩ mũndũ ũyũ ekĩte, Just because no nĩ tondũ they have registered a church organization with the registry of the societies. nĩ marĩgĩstĩte kanitha na thĩinĩ wa itũũra No, registrar. thĩinĩ wa registrar. They have now all legal reason and ground Rĩu marauga mena itũmi ciothe na maũndũ mothe to be glorified and magnified in the church. magũkwambararia na gũtũgĩrio thĩinĩ wa kanitha. Think about that. Wĩcirie ũhoro ũcio. What if they were the one who were there? Yagĩkorwo nĩo marĩ hau, What could have happened? nĩkĩ kĩngĩhanĩkire? I want to say this, my brothers and my sisters. Ndĩrenda kuuga ũũ andũ aitũ, No matter gũtiramakania whom you are, we ũyũ, no matter gũtiramakania what the Lord will do you through your life, kĩrĩa Ngai agwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, it is not for your glory. ti tondũ wa ũtugi waku. The Holy Spirit was not given upon the church to glorify men. Roho Mũtheru ndaheirwo hinya nĩgetha arehe atume agũcithia andũ. No. Aca. He is to glorify the Lord. We atũmĩkaga kũgocithia Ngai, And I thank God because na ndĩragoca Ngai nĩ tondũ those people who humble themselves andũ acio menyihagia and they allow the Spirit of God to work in them na magetĩkĩria Roho Mũtheru arute wĩra thĩinĩ wao and even through them, na nginya kũhũthĩra o. these people glorifies the Lord. Andũ aya mambararagia Ngai. Once they humble, Rĩrĩa menyihia, the Lord continues to release His grace upon them, Ngai athiaga na mbere na kũrekereria ũtugi thĩinĩ wao to reveal more and more upon them. nĩ ũndũ wa nĩgetha amamenyithie maũndũ maingĩ thĩinĩ I've wao. seen so many people. Nĩnyonete andũ aingĩ mũno, The Lord, by His grace, na Ngai na ũtugi wake He gives them the gift of prophecy, akamahe ũtugi wa ũnabii and He opens their inner eyes. na akahingũra thĩinĩ They are able to see the things that are about to happen. makahota kuona maũndũ marĩa matekĩkĩte. But these people, No andũ aya after moving with the Lord for some time, thutha wa gũthiĩ na Ngai ihinda rĩigana ũna, they turn now to their own interests. rĩu makagarũra maũndũ mao makerehera o ene, And you find that na ũkona atĩ for them, kũrĩo they prophesy to you, magagũkũrathĩra but it is not out of nothing. na ti tũhũ. No wonder Nĩkĩo gĩtũmi there are so many people kwĩna andũ aingĩ mũno who have been impoverished, mathĩnĩtio, and they have been manipulated by some other people. na makathũkangio nĩ andũ Okay, they have been misused. makahũthĩrwo ũũru. Why? Nĩ tondũ wa Because nĩ tondũ they had nĩ maiguire a certain man somewhere mũndũ fulani handũ hana is prophesying to people, nĩ ararathĩra andũ, and for him to see your line, na nĩgetha we one raini yaku you have to take a goat. no nginya ũtware mbũri. This person, Mũndũ ũyũ instead of selling a goat to educate the children, handũ ha endie mbũri nĩgetha thomithie ciana, takes the goat oe mbũri to the seer, akore mũnabii muoni maũndũ, and he takes the goat to the seer atware mbũri harĩ muoni maũndũ for his issues to be seen. nĩgetha maũndũ make monwo. Now, this person Mũndũ ũyũ has only one goat, arĩ ona mbũri ĩmwe tu, like the one between David and the woman. o ta ũrĩa yarĩ ya David na mũtumia. And this one goat, Na mbũri ĩno instead of being, of helping the family,
handå ha ihũthĩke kũteithia family It is taken to somebody iratwarwo harĩ mũndũ because he was given a gift, nĩ tondũ nĩ ahetwo kĩheo but that gift no kĩheo kĩu has now turned nĩ gĩtuĩkĩte from glorifying the Lord kuma kwambararia Ngai to enrich himself. nginya gwĩtongia. I want to say this. Ndĩrenda kuuga ũũ, When such a person turns rĩrĩa mũndũ ta ũcio agarũrũka and starts to glorify himself, na akanjia kwĩyũtũgĩria we mwene, what the Spirit of God does kĩrĩa Roho Mũtheru ekaga is to move out of this person nĩ kuma thĩinĩ wa mũndũ ũyũ, because nĩ tondũ he cannot glorify you. gũtirĩ hĩndĩ angĩkwambararia. So whatever from that point you'll be speaking Kĩrĩa gĩothe ũrĩaragia kuma hĩndĩ ĩyo will be spoken kĩrĩaragio out of other spirits, kumana na maroho mangĩ, but not the Holy Spirit. no ti Roho wa Ngai. Don't forget, Ndũkariganĩrwo in the book of Acts of the Apostles, thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo chapter number 16, mũrango wa 16, one time Paul and Silas were in their missionary journey, hĩndĩ ĩmwe Paulo na Silas marĩ thĩinĩ wa thabarĩ yao and they were preaching. ya kũhunjia, And then there was a lady na or a girl kwarĩ na mũirĩtu who used to follow them, amarũmagĩrĩra speaking things akĩaragia maũndũ and saying, na akiuga, "Oh, these are the servants of the Most High God." aya nĩ andũ arĩa a Ngai mũnene. That was true. Ũguo warĩ ma He was serving the living God. marutaga wĩra He wa Ngai. kept on doing that. Agĩthiĩ na mbere na gwĩka ũguo. And Paul, Na Paulo by the discernment of the Holy Spirit, na ũmenyithio wa Roho Mũtheru realized this. akĩmenya This girl does not speak by the power of the Holy Spirit. mũirĩtu ũyũ ndararia na Roho Mũtheru. And that is when Paul rebuked the evil spirit in this lady. Na hau nĩho Paulo akemeire Roho Roho Mũtheru, And this lady was set free. na mũirĩtu ũyũ akĩohorwo. And then that became a trouble to them. Na ũndũ ũcio ũgĩtuĩka nĩ thĩna kwao. Because the owners of this girl Nĩ tondũ ene mũirĩtu ũyũ used to get a lot of profit nĩ magĩaga na ũtonga mũingĩ out of this business of this little girl. kumana na biacara ya mũirĩtu ũyũ. What am I trying to say? Ndĩrenda kuuga atĩa? Somebody can be speaking things that seems to be true, Mũndũ no arie maũndũ mahana ta gũkorwo marĩ ma, but this person no mũndũ ũyũ rĩ is not speaking being led by the Holy Spirit. ndararia atongoretio nĩ Roho Mũtheru. And that is why I began by saying this. Na nĩkĩo nyanjirie na kuuga atĩ If men are using the gift to glorify themselves, angĩkorwo andũ nĩ marahũthĩra iheo gwĩtũgĩria rĩ, then it is not the Spirit that is using them, the Holy Spirit of God. koguo ti Roho Mũtheru aramahũthĩra, They are doing it by their own. mareka ũguo na njĩra ciao. Praise the name of the Lord. Mũthenya ũcio Brothers and sisters, ariũ na ithe witũ, let's all allow the Holy Spirit of God reke tũtĩkĩrie Roho Mũtheru to take his position in our lives kuoya ithenya rĩake thĩinĩ wa so mĩtũrĩre that he can glorify the Lord, na nĩgetha ambararie Ngai, because that is the reason why he came. nĩ tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa okire. And once we do that, Na wona tweka ũguo we will receive the blessings of God. tũkwamũkĩra irathimo cia Ngai. Otherwise, Kwaga ũguo rĩ, if we use the gifts of the Holy Spirit angĩkorwo nĩ tũkũhũthĩra iheo cia Roho Mũtheru to fulfill our own desires and purposes, kũhingia mabataro maitũ, we will bring ourselves destruction. nĩ tũkwĩrehera mathĩna, And that is not the will of God. na ũcio tiguo wendi wa Ngai. May God bless you. Ngai amũrathime. May we continue to do in the Spirit Reke tũthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa and Roho, allow the Spirit of God to work in us. na twĩtĩkĩrie Roho Mũtheru kũruta wĩra thĩinĩ witũ. Let's pray. Our